O kiumia o kiumia gwagĩkinya mũthenya ta ũmũthĩ rĩ, nĩguo nĩ tũkoragwo na gĩcunjĩ kĩa mwanya mũno makĩria kĩa thogothogo cia kiumia. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũramũkĩra gĩcunjĩ gitũ gĩa kerĩ kĩrĩa tũgũkorwo tũkĩmemerekerio nĩ Dennis wa Wambui. Nĩguo nĩguo. Ici rĩ ciĩtagwo thogothogo cia kiumia. Tuweke maneno ya siasa kwa roho tafadhali. Weka kwa lungs. Ndio ukipumua tu after election akwenda. Eke tũkĩanjia na minister ũyũ wa ũrĩmi wĩtagwo Mwangi Kĩonjori na thimo. Ĩĩ. Ona cia thũgũrĩ nĩ ikũihũra ikũmbĩ. Okay, okay. Tondũ ũrugarĩ ũrĩ mwena wothe tũgakengetaga rũrĩrĩ nyũmba ĩkaiguĩka. Ĩ mũmathai ũyũ rĩ tũrakĩmwĩra mũmathai ta twĩre tauga kiugo job opportunity. Job opportunity. Ndĩrauga job opportunity. Job and churbusi. Job opportunity mũmathai. Cokera. Job and churbusi. Rĩu haha rĩ tũgĩtigana na cia job opportunity, eke tũrore cia baba yetu, baba yao, ĩ gavana wa Kiambu Waititu. Waititu, Waititu, Waititu. Ĩtĩka Waititu. Ah, Waititu. Maroria wathire kũ Waititu? Waititu. Ehe, mere. Niĩ nĩ ndĩtwarwo ndatwarwo igoti-inĩ ngathindĩte tene ta arũme arĩa angĩ. Mimi mimi nimejileta. Na mimi nilikuwa nimeenda, mimi nilikuwa nacheza hide and seek na bibi yangu na watoto wangu. Mimi nikajipata Uganda nilikuwa nimejificha. Sasa mnataka kusema mimi nilikuwa nimepotea? Tutanatiga ũguo rĩ, Waititu wĩna mũrata. Atĩ arauga atĩ nĩ ũrakĩmũtũmĩte atwĩre ũũ. Mimi kama ni kurudi kwa watu, hata hapa niko na watu, iko watu bado hapa ndani, niko na followers, watu wa Kiambu ni wengi sana hapa, na mimi nitatoka na wao. Mimi hapana mtu ya kutishwa, na mimi ni kazi ninafanya. Sawa sawa, watu wa media, ukienda kutangaza huko, muende muambie watu gavana Waititi ako sawa, na hakuna mtu anamzuia kufanya kazi yake. Si namna hiyo? Ici rĩ ciĩtagwo thogothogo cia kiumia. Gĩkũyũ hwainĩ rĩakwa njĩtĩkaga Dennis wa Wambui.